Mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩtanywo mĩaraho ya ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria mĩtaratara ya kũraũra sekta ya kahũa. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri nĩorĩtie president kũmũrĩka mathĩna marĩa magũmĩire arĩmi. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK kĩa Ũmbũi mwena wa Gĩcũgũ, Ndambĩri augĩte mũrigo wa mathirĩ kwetha itĩ cia kahũa ũkoretwo arĩ mũhĩnga harĩ gũkũra gwa sekta ĩno. But kĩrĩa tũngĩenda kuona mũno thĩinĩ wa speech yake nĩ unguaranteed minimum return ya kahũa. Onakorwo nĩ thiringi 100 ĩtuĩke nĩ guaranteed ya kahũa, icio ingĩ tuongagĩrĩra igũrũ. No angĩũka gũtwĩra minimum guarantee nĩ 30 bob kana 20 bob tiwega. Ke tuigua atĩrĩrĩ, mũrĩmi wa kahũa no athiĩ na kiro ciake bengi na akombe rũni akĩmenyaga ena guaranteed return ĩrĩa ĩgoka. Ndambĩri orĩtie President Ruto agĩcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwaranĩria na arĩmi amarĩhĩre mathirĩ maya mothe. Nĩ twaberwo itĩ tũkĩarĩria ũhoro wa waiver ya mirioni 100 cia mũcere iria arĩmi maremetwo, na Your Excellency wari on the front line ũkĩrũĩrĩra arĩmi ma Mwea mabeo waiver. Ndakũria na gĩtĩo kĩnene woka Kirinyaga wĩre andũ ũhoro wa waiver ya mbeca iria ci mathirĩ-inĩ cia kahũa. No tũkene tũngĩigua ũrutĩte kiugo gĩa kuga andũ a kahũa nĩ mabeo waiver ya mathirĩ marĩa mothe menamo mambĩrĩrie upya. Ihinda-inĩ rĩu akĩnyĩra thirikari gwĩtĩkĩra kũgũra mũcere wothe ũrĩa ũrĩ thitoo-inĩ cia Mwea na arĩmi marĩhwo mbeca ciao. Ũkĩaria kahũa ndũkariganĩrwo nĩ mũcere, na nĩ tũrauga na kiugo gĩaku nĩ tũgĩtĩkĩtie. Wauga ministries nĩ ikũgũra mũcere within 2 weeks matiokire. Minister wa Ngirigasha always why when a presidential decree has been made ararega kũmĩbuata ekiona rais arauga acio nĩo maragũithia thirikari. Koguo ndĩngĩenda gũkona ĩkĩrivĩcĩtwo mũthenya wa rũciũ gũtuĩke mũcere nĩ ũgũkinya thiringi 100 ya kiro ĩmwe yume thiringi 100 of pound rice. Harĩ tabarĩra ya waki wa Kemri mwena wa Mwea, Ndambĩri augĩte tabarĩra nĩ yagĩrĩire gũcokereria na ĩrĩkire na ihenya nĩguo kũguna mũingĩ. Nĩ twarĩ na ndona ũrĩa augĩte nĩ agũtwakĩra Kemri. I think it was a one bank project na yakostaga bilioni 15 na nĩ yarĩ negotiated nĩ the former governor Ndathi nekabĩtũkio negetĩkĩrwo na taito ekauma. No taito yarĩ ĩgĩtwo under the county government of Kirinyaga. However, maũndũ nĩ magarũrũkire na gũgĩtuĩka nĩ kwagĩrĩire na push and pull. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa KRA.